Hĩndĩ ya mambura ma Easter kũratanywo athii aingĩ nĩmegũkorwo magĩkinya icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura maya na endwa ao hamwe na arata, na ũguo matereba mathingatĩtwo gwathĩkĩra mawatho ma barabara nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Taũni-inĩ ya Nyahururu manyitanĩire na maabitha a ũgitĩri na kwaranĩria na matereba na athii nĩguo kũmahinyĩrĩria bata wa gũtĩa mawatho ma barabara. Tũgũkĩte haha stage nĩ ũndũ wa kwĩra andũ aya ũhoro wa kũhinganĩra njĩra, ũhoro wa kũgucanĩria abiria, ũrĩa mabatiĩ kũhandwo abiria nĩgetha nĩ ũndũ wa Easter tũhote kũbanga stage. Ũrĩa tũngĩiga nĩ atĩ nĩ tũkũgeria kũrũmĩrĩra maũndũ mau, tũgerie kũmenyerera barabara mũno, tũgerie kũrũmĩrĩra mawatho nĩgetha tũkorwo na safety. Rĩngĩ ona ũrĩa twathoma ũmũthĩ rĩ, rũciũ arĩa magakorwo kuo rĩngĩ ti ithuĩ, gũgakorwo na andũ angĩ ageni na nao no mende kũmenya ũguo twathoma. Ũguo no tũrie makorwo marĩ continuous, mathiĩ o magĩthomithagio hĩndĩ o hĩndĩ na nĩ magũtũteithia. Wilfred Kimotho wa ngari cia 4NTE arateta akiuga mĩtino ya barabara ya ngari cia cukuru nĩ yongererekete, rĩu akĩũria thirikari na arũgamĩrĩri a mathukuru gũthũrima wega matereba arĩa marandĩka mawĩra-inĩ macio. Koguo na no tũrie nginya macukuru, okorwo nĩ ndereba icio ciao iratwara ngari cia cukuru, thirikari ĩcirie mũno tondũ nao magĩrĩirwo kũgĩa na kiwango kĩrĩa gĩkoragwo na ndereba cia PSV nĩgetha ndereba acio tondũ nĩ ciana citũ marakua maheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, makorwo na experience ya kũigana na makorwo me sober barabara-inĩ. Matereba nĩ magathĩrĩirie mĩhang'o ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, njĩtagwo Peter Mwangi.